Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Halo, Mwathani agocwo. Angeithia tu tondu ndingigukinyira hari uri. Mwathani agocwo. Tuthie kwa Bwana asifiwe. Ndire na ciugo nyingi ingiaria ganjirire taga na Ngai uria unjiguaga na Ngai uria wanjagurire na kindua muthinjiri huthirite ciugo iria kirite rurimi-ini rwakwa cia kurathimana. Ndoiga Ngai witu aromurathima. No nemo ni kugweta mundu na ritwa tonda muroro uguo ndiramugomania maitho. Ona ndaikia maitho ngoruthiriria ngona kuri andu aingi mokite muthenya wa umuthi aria njui na aria itoi. No the mokite tondu Ngai ni atumanite iruga na arikia gutumana iruga andu aria matumitwo iruga ni Ngai magetikira guka. Ndakira ndauga na kirathimo kia muthinjiri Ngai aromutongia mihuko yanyu na Ngai arotuma muthereme. Thiini wa ibuku ria Dalitha 3 wa 22 23 24 ikiragwo ciugo thiini wa muthinjiri akerwo ungikoya guoko na iguru nduria uthi ukagweta ni ugekika. Ndakira ndahoya ndugamite kigongona-ini giki Jehova aromutongia na mutheremie. Ngai witu aromwika wega na mutuge ni tondu wanyu guka kunyitira family yakwa na kunyitira family itu. Ndoiga kwanyu kurogia magongona tamaya. Angikorwo kwi mundu urari na mwana wake ndarahikite ndoiga andu marohika na aria angi marohikania. Ndarugama ndi kigongona-ini giki ndauga angikorwo nduri wona mundu wa gukugura kana wi muhiku na ikarite miaka mingi nduri wagurwo thenya wa umuthi ndarekereria favor ya andu mathie magurwo na maracirio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngika undu uyu ndiaubangite ndikarite na mutumia uyu wakwa miaka 20 na uka miaka 20 miega. Angikorwo no aigua ritwa ihiga riri ri njui ndi muhunyuku mutungatiri mburu ri atungania na ihiga riri kwa muthenya umwe gikomba twendagia urara ni undu wa mutungatiri Ndegwa Mburu kwenda gutamburwo agikira akiuga athomaga kwa Bishop JJ na akimwenderia CD kwari mwaka wa 2005 na ndainite mwaka wa 2004 rwimbo rwitagwo Zakayo. Mutumia uyu wakwa agioka na CD kau nyumba rucini akihura nguo ndi toro ekagira karwimbo ka mundu gwitwo Ndegwa Mburu mutungatiri my senior to nie ndaga nyone ni kuina ndirageria kuina ndiri muini kegwire to ni gwendete na nyo mwagithia kira mutungatiri Ndegwa Mburu muthuri wakwa ni ainaga na ndirenda mundu ngimwariria mwire ti muini tuhure biashara andu akangangi halo andu akangangi mwe guku andu aya rira juga ndari huka andu aya nio twarutaga biashara nao rugamai tutu tafadhali tondu ndimutite muno. Wow. They know my history. Ndameta ona no manyitiriire igongona riakwa ria mbere ni andu akiambu aya. So mutumia uyu arugamite na ni ari andu ni marenda kumenya uhoro wa Ndegwa Mburu. Ngatiri miruge ni urenda kuingira he Ndegwa Mburu. Mutungatiri Ndegwa Mburu no watumirwo kiama okianjire ndire muini ni ndi muhuri wa biashara tondu twakoretwo twari akiama ngahenia mutumia wakwa Daina gutongana ndimugurire ngari hindi iyo koguo twariire kiama handu tondu wa guthie gucokia urara na buruta twendagia ngithie ngeina rwimbo no kanyumba karia tuikara ka 500 no ko twathire na mbere guikara na twahingagirwo koguo ni onaga kona mundu uyu ti muini mundu uyu abataire kuhura biashara no miaka 20 plus ndari ora gwakwa thero itihiga riega arugamite nanie tugathomithia muiritu uyu wakwa niwe my first born akarikia nginya college
Asha Wanyoikesha hatire laini hau. Yo tikiria. Ta. Wanyoikere igwa kinjita papa. Ngeuria kana papa ni muhunjia. Ndio kire mutungatiri wake. Ni ukubatara utherie unjita papa niki. Akoro ni hanisha. Oyo ni my first born. Cho. Taloria. Rauge no ndikwaria. Koguo oyo ni my first born. Etagwo Winnie. Onake niwe my second born. Etagwo Dennis. Nake uyu niwe muinjiristi gwitu nyumba etagwo Alicia. Nyumba yakwa ni no na uhoro uyu hari andu aria tukoragwo nao kigongona-ini. He matina Ngai arathia kingimaragia utungata-ini na nĩrauga nĩ ngũgweta. Niĩ ndiarĩ meciria-inĩ makwa no nduĩke mũhunjia. Tondũ ndaiganĩire MC na ũini. Mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Sir James na mũtungatĩri Anne wa Lawrence mũthenya ũmwe. Makĩnjĩta harĩa Safari Park handũ mahunjagĩria. Twakinya ho tondũ mathiaga gwĩka live makĩnjĩrarĩria haha. Na kuma hĩndĩ ĩyo o makĩndindĩka na makĩnjĩra thiĩ ũgeke ũndũ ũcio. Na kuma hĩndĩ ĩyo gũgĩciarwo ministry. Ministry nenehete na njĩra nene. Rĩrĩa ndonire kanitha nĩ ndanjĩrĩria kamũtĩ-inĩ ndarĩ comfortable kamũtĩ-inĩ tondũ ndarĩ na andũ aingĩ manjĩroragĩra me online me mabũrũri ma nanja. Ndarĩ mũiganĩru tondũ ũmenye nĩ ndamenyaga ndirĩ mũgirĩrĩria gũthiĩ MC na kũruta maũndũ marĩa mangĩ. No ũrĩa ndathiaga itekũmenya kũrĩa thiĩte kanitha ũkĩneneha na andũ magĩũka makĩnjĩra twake handũ tũrĩthomagĩra tũgĩaka kanitha harĩa Kiambu. Andũ a kamũtĩ-inĩ mwĩ gũkũ. Na tukigĩa na igongona rĩa ordination rĩrĩa rĩokirwo nĩ mũthikabu wakwa ndagĩtarĩ Dr. Bishop JJ Gĩtahi. Na nĩ mũthikabu wakwa tondũ nginya ona Hawaii nĩ arandathimire. Ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ atuĩka mũtungatĩri andageria gwĩtwo baba nĩ andũ aingĩ. Ndĩna timu ĩ haha kũinaga manjĩtaga baba makanjĩria kũnjĩta dad papa mangĩenda kaũndũ kega manjĩraga you are the best. Ngamenya hĩndĩ ĩyo nĩ kumanio ndĩroimanio. Na mũthenya ũmwe ngathiaga ngametaga autakorwo mũndũ ũrenda mũthuri na ũrenda mũtumia othe makoimĩra magaturia maru. Ngĩona nĩ ngaconoka mũthenya ũmwe o ta ũrĩa ingĩconoka mwarĩ ũyũ wakwa ngĩũka kũgũrwo na ndikinyanĩire makinya-inĩ. Andũ arĩa manjũĩ ta Sir James mũtungatĩri my senior ũrĩa watũmire ngatuĩka mũthĩnjĩri. Ndĩkĩgongona-inĩ he kaũndũ kanyitaga oro rĩmwe ũkona ndacenjia. Koguo mũthenya ũmwe ngĩhunjia ndiamenyaga ũrĩa gwathire oro rĩmwe makĩona ndeka ũguo. Ngĩmera nderwo nĩ Ngai immediate na ihenya inene mũno njoke ngũre mũtumia ũyũ. Na thutha ũyũ nĩ gũgũka ũhiki. Sio Wanyoike wakwa. Wanyoike nĩ ngacoka kũnyitithania. Gĩtũmi nĩ kĩmwe tondũ manjirie kũnyonia andũ o mũndũ agoka akandehera mũndũ. O andũ kahĩri. Angĩkota mũndũ gwĩtwo Wanyoike agoka akanjĩra ndĩreciria rĩu kũgĩa mũtumia. Na andũ angĩ me online ngoretwo ngĩhoera ihiko ciao arĩa manjĩtaga mũtungatĩri wao. Kĩu nĩkĩo kĩratũmire ndĩmwĩte na mĩtũkĩ mĩingĩ mũno nĩgetha njũke njĩre andũ ihingo cia gwitũ iria ingĩkorwo ciugaga tũtihikanagia na tũtiĩkaga mohiki, iria ingĩkorwo nĩ ciakwa mũtumia wakwa etagwo Priscilla Wacera nacio ingĩkorwo ciugaga matihikaga na matiĩkaga mohiki, nĩgetha hote gũtungatĩra andũ na gĩkĩro kĩa Ngai. Ndĩroiga ngũka gũcianĩrĩra kwĩ mũthenya
na ndicianire ndiciere nie ni ndatua icingo cia gwitu. Reke ngwire, I have my mom here, Mami Rugama, na my brother, uria nwe my brother, uria nwe mukuru. Twaciaritwo turi atatu, my sister ndariho, unake nwe mami. Na wona mami haha, no urandirikanagia kanjira aca ndingenda we ukahingiririo toria ni ndahingiririo. So in a prophetic way, nikyo gitumire njuke mbere ihingo cia gwitu itanaigua. Ezekieli 11 yugaga ihingo-ini ni kuri maroho 25 marugamaga, na moigaga angikorwo kwanyu mutihikaga, wathie gwiciria ni ukugia ndugu, o riri wakuhiriria kuhika, irugamaga ikauga we kwanyu mutihikaga. No nie ndirarugamire ndiroiga ngucianirira kwi muthenya ndiciere tutikuhingiririo ringi. Na ndoiga nie hamwe na aria othe me thutha wakwa metikitie Ngai nianyamurite. Ndauga uguo niki kanitha-ini mutungatiri Sir James anga ndu kumenya kire kiratumite ngwire ukinyitene. Ndirareherwo macira, ndirarikirie kumenya utungatiri ni cira. Ma mundu muhitanitie na muthuri, ngiakahitania na mutumia, nginake ni ciana iremete, ikarega kumuigua. Ndirakora thiini wakwa ndiratua macira mangi, ngatigwo ngicirithia, ngoria riria ngakorwo ni cira wa mwari wakwa ri ngaucira atia. Kiu nikio gitumite njike uguo. Ngahanyuka ngithie ngihurira muthikabu wakwa ngimwira andare, akinjira he makinya no nginya urunge kuri ungikorwo wekite mistake ucokie ruwi mukaro nigetha wihokeke. Mufia no nugamia hari ukuigwa ni ndaririe muno menya ni njoya raini no njoya wona ndeka uguo igwa ni twanjiria kuhunjia ene muthenya waku. So hari aria mararigagwo ni kindiroka uguo ndirokire kwi mami witu nake uria ujiarire mutumia Mami Rugama ni ararigagwo kira kiratuma mwire ngwenda njuke mbere na ngamugarura ngagarura wa muhiriga. Mutumia akwa akageria kunjira hihi aria turutaga nao wira maranjira aca we wahanyuka tene ni ungiatweterera nigetha tukania ngamwira aca ni ukangora kuu tondu ni ndirenda batara gukugura njuka ngikora mutumia uyu ngimuiguithia na ngimwira uria ndinaguo nake akinjitikira hurirai mutumia uruhi nake. Niĩ nyũmba itũ baba Rugama onwe muthuri uria unjiarite na baba itũ na ndimonanagia kuria guothe thiete na ningumwita nyingi ciamani tuthi kwa muthuri uyu. Haya, hora karohe gaku uguo, hora karohe gaku uguo, hora karohe gaku uguo. Okama mina fafa. Thank you, my brother, in this seat.
reke ndimwire na munyite gutire mundu ungienda kuhika oime na gutire mundu ungienda kurera mwana esingo mother na gutire mundu ungienda kurekereria mwana wake athie aumagare ndauga uguo niki mutumia no turerete no mami no ni njui ni ihingo ciatumire kihiko yake na mami to ni mahikanitie na makagia ciana ni ihingo ciatumire matikana turanie. It is not their mistake. Tondu mandathie ndatuthiriria kuruthiria ngona uria nake waciarite mami onake no ihingo ciatumire onake ume gwake kuria ciamani ndagutwarite kuu ni gwa cucu nigetha cucu nake ume kuria ahikite tondu onake ari muhiku no cio ihingo iria ciatumire mami nake ehere kwa baba na no cio ihingo iria ndoka kuhinga itikanatume. Are you getting? Aya nao makagera hau na no cio ihingo iria ndirathiete na ngari ya mitambo ngari ya kanitha-ini irakorete my brother uria na niwe mukuru tondu ni ciatuhingiririe and this is serious. Na muthie mumore magongona mothe maria ma ngoma marugamaga magatuma mucio ture na thina macio nimo maratumite my brother we haha kimwana kiria kirugamire haha ona kiaruta ngobi uguo ni muthigari na nikia my brother ndina kiria nakio gitwetwo nie nake university kuria Eldoret na ndina onge nakio gutumite mami amwira thie wire baba munini ni sorry tondu ndiraregete cukuru tondu gwitu twakinyaga cukuru wathie kuoneka njata mukarega o uguo tu kiroho gia kurega cukuru na nginya cio ndakugwetera haha ni mageretie kurega na riria ndathire Christmas mutungatiri tondu ni mutungatiri wakwa wa gicagi ndathie ndirarugama ndathie ndirauga roho ucio ni ndaregana naguo na mwanake ucio ni acokete cukuru ono cio uri university ucio wititwo tani onake no ririkane tugithie kumwariria aririo ni mutungatiri mwatha no wathire kumwariria tondu kwi hingo cia kwanyu no nginya uciemomore by fire by force na tondu Ngai ni njehokeire andu ingi muno maroka ndimarutire magongona. That's the reason why ndoka haha na kiria tumaigwe ndamwira ni nguthie kwi baba tondu oro nake ni acokete agoka kandathima arikia kundathima agoka igongona-ini riakwa ria wamuri agoka kandathima umuthi agoka so officially onani ni bataire guthie gwake na ni nguthie nigetha nake mundu wothe uri ukanda muhoera ihingo ciothe ikehera. Koguo mwanyo no korwo ni kurio ndiroragio ndingiretikirire guka na ihenya ndingirugire nyambe thukume no Ngai anjariirie ndi kigongona-ini nigetha andu aria othe manjitikitie aria othe ndutagira magongona. I can see many of you aria moka kuri nie tugoka tugacira nigetha hote onanie kumuhe iburi mundu ahumbanagira na iburi riria nario na no nginya iburi ria kuri kori riega nigetha uhumbire mundu ucio ungi. Koguo ni ndacokia ngatho ni inyuĩ guka kuhumbira kwihumbira iburi-ini riri nigetha nanie ngahumbira andu aingi na nikio giatuma njuge angikorwo kwanyu ni kuri ihingo cia migika cia kugiria muhike muhikanie cia kugiria muracie cia gutuma ciana itigathome cia gutuma ciana itikanahike muthenya wa umuthi nugamite haha ndamba kigongona ndakira ndoiga nginyagia mucii uyu ona angikorwo gwi ciana cia mucii irenda kugurana ona angikorwo gwi ciana cia mucii irenda kuracia ona angikorwo ni kuri maroho ma itura riri mangikorwo manarugama mamenye ndatua cia gwitu na ndatua cia guku na itikacokera ringi in the mighty name of Jesus. Nguka introduction. Onwe baba, onwe my daughter, onwe my mom, tego wa nyabu egumo kungira ujeri we celeb siduo siwe ni celeb umotho ikarire ite ihana atia kati ya Ruto mami ekohe hagiriria ari kanjira atiriri umuthi ndaikarire ite cia Ruto. Thank you. On my son, on my daughter, na kenwe baby yakwa. Ngai witu aro murathima ni tondu wa guka kunyitirira no ngorwo ndinahota gukugweta no ndaria kirathimo kia Jehova iguru ria miturire yanyu. Ngai witu murathime na mwike maundu mega. God bless you. God bless you.